Auditor General. Nĩ igongona-inĩ rĩa mwaka wa ikũmi rĩa kũheana ngerenwa cia Wajir rĩrĩa rĩragucĩrĩirie andĩki a mohoro kuma ceceni itiganĩte hamwe na arĩa kĩũmbe. To play their critical role in the protection of democracy, integrity, accountability, and transparency in society. Gatagatĩ ka andĩki a mohoro 1240 arĩa maramũrĩtwo kwamũkĩra ngerenwa itiganĩte, 112 ao nĩo marakũranirwo nĩ ng'ano ciao na gũtugwo. Zipporah Kariuki, Radio Citizen. Mwandĩki wa mohoro wa radio ya Inoro FM na Radio Citizen Zipporah wa Kariuki aratugwo na ngerenwa igĩrĩ cia ũthuthuria wa mohoro na kũrũmanĩrĩra namo. Mwandĩki wa mohoro wa Citizen TV Purity Mwambia onake aratugwo na ngerenwa ya ũthuthuria wa mohoro ma TV, rũgano rwake rwa mĩcinga rũgĩkũranwo na ngerenwa ĩngĩ ya mwandĩki wa mwaka ũyũ. Big round of applause, Waihiga Mwaura, Citizen TV. Wandĩki-inĩ wa mohoro ma ũthundũri na biacara Waihiga Mwaura na Ben Kirui a Citizen TV marakũranwo na gũtugwo na ngoga ĩno. Naguo wandĩki-inĩ wa mohoro ma marĩa matũrigicĩirie Raquel Muigai wa Citizen TV ararirũkia bendera ya kambuni ya Royal Media Services na gũtugwo na ngerenwa ĩno. Mũrũgamĩrĩri wa mohoro kambuni-inĩ ĩno nĩ atũgĩrĩtie andĩki a mohoro a kambuni ĩno nĩ wandĩki wa mohoro wa gĩkĩro kĩa igũrũ na wĩkũranĩire na gũcangararithia bendera ya kambuni ĩno igũrũ makĩria. Waandishi wetu na watangazaji wetu wa habari wameweza kujishindia zawadi nyingi kemkem, na hasa zawadi kubwa ambayo ni zawadi ya Business and Innovation ambayo iliweza kutwaliwa na Waihiga Mwaura pamoja na Ben Kirui, na pia katika upande wa upekuzi ambayo ni upande mgumu sana wa uandishi wa habari, very difficult investigative journalism, ambayo tunampongeza Purity Mwambia na crew yake. Ũtugani ũyũ ũragucĩrĩirie andĩki a mohoro mekũranĩire kuma ituri ciothe cia Afrika. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.